ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ rĩa tũkorwo na ndereti citiganĩte cia maũndũ matiganĩte na mũthenya wa mũthia ndĩra tũrore ũhoro wa mũgambo wa mũndũ mwĩthĩ na mũgambo wa atumia thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte megiĩ mũikarĩre kuma ũtongoria nginya ũrĩa tũikaranagia tũrĩ ta Akenya kana tũrĩ ta andũ. Thĩinĩ wa studio ndiragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Gĩakanja nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na tũgũcemania na Waruguru wa Kiai. Tũkorwo tukĩũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria wake, maũndũ marĩa akoretwo agĩka na nĩkĩ kĩratũma makorwo mathondekete kana magathugunda gĩkundi gĩa gũteithĩrĩria atumia na makĩria airĩtu anini makamamenta kana makamahe hinya nĩgetha nao magatuĩka a kũrũgama iturwa ciganĩte ciĩgiĩ ũtongoria. Ĩkorwo wĩ kairĩtu kana wĩ mũirĩtu na nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, ĩno nĩ ndereti yaku na nĩ ngwenda ũnjũrie kĩũria o gĩothe kana ũrie mũgeni ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio kĩũria nĩgetha ũcokere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũhana atĩa wa Kiai? Kwega mũno Njoroge. Thengio mũno ũkorwo ndĩ mũciĩ wa Inooro TV. Of course nĩkoragwo ĩrĩ ũndũ mwega mũno gũkorwo tũrĩ Inooro tũkĩaranĩria ũhoro wa atumia na ũtongoria na mũno thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na kũnyitana. Yes. Ndirĩ andũ arĩa meragwo gũthitũkania kana discriminatory no ona ũtegũtinda ũkiuga kwanyu mũndũ nĩamenya kwanyu nĩ Nyĩrĩ. Tondũ wa rũrĩmĩ. Very good. Na tukenaga nĩ ũndũ wa diversity. Andũ arware tũrĩ our own accent. Yes, cha. Na tukenaga mũno tondũ ĩyo nĩyo it is our own identity. Na makes us different na unique. Rĩu twathiĩ Kiambu, twathiĩ Murang'a na kũrĩa kũngĩ mũkamenya andũ arĩa nĩ mwakinya. Andũ a Nyĩrĩ they are in the house. Na nĩ mwakinya. Asante, karibu sana handũ-inĩ ha andũ a Nyĩrĩ na nĩ wekaga mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Kwanyu nĩ Gĩakanja? Itu nĩ Gĩakanja. Teto constituency. Although my father kiumĩte mwena wa Nyĩrĩ town constituency. Koguo I am a child of Nyeri County. Kũringana na kũrĩa ngiumĩte na Teto it is a home of Wangari Maathai. Uria wakire the first mutumia wa mbere ukorwo ari MP thĩinĩ wa Teto. The Nobel Peace Prize winner nĩ tondũ wa project yake cia conservation through the Green Belt movement. And even in Nyeri town kana Nyeri county ndukire so many examples ya atumia atongoria ta Mary Wambui uria wari MP wa Othaya, twina Esther Murugi uria wari MP wa Nyeri town, Priscilla Nyokabi uria wari the first woman rep wa Nyeri county. Koguo ni hena so many examples ya atumia aria mathiĩte mbere itu thĩinĩ wa ũtongoria na aria rĩu nĩo maratunyita guoko gũtuonia how to go about it thĩinĩ wa ũtongoria. Nĩ handukanĩria Gĩakanja ĩ Ũthaya kana ĩ Teto tondũ niĩ ndĩreciria hau nĩ ũgĩthiĩ Ũthaya. Gĩakanja nĩ harĩ a small part ĩkoragwo thĩinĩ wa Nyeri town constituency and then another part ikoragwo thĩinĩ wa mwena wa Teto. So I come from mwena wa Teto constituency. Yes. Asante sana. The main question nĩ Tumus. Tumus ikoragwo thĩinĩ wa Teto constituency. Tumus nĩguo mũciĩ wa mbere bigger than Kamakis ĩno mũkorwo mũgĩtĩra na Nairobi. Ukorwo ina the best chicken in the whole country and in the whole world. Ati kama hujai enda Tumus kuria nyama hau you have not lived. Na kwanja tondu wa Nyeri kwanja uthii uria ndikindira igwire ndio andu makinegena ati to go is to see ni rehera. To go is to see. Na andu maragena no cire sharia. All I know is Tumus is the best in the world. Okay. Na kama hujaenda hapo you need to start living. Tumus. Yeah, Tumus. Kuria Gĩakanja. Gĩakanja, yes. Asante sana. Karibu sana Origi. Thank you. Nĩ njĩtĩte the other two musketeers. Ndari horo wa Lydia na Zwena. Yes. Koguo nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa mũkorwo mũkĩarĩrĩria na makĩrĩ horo wa gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Itakwatia Daughters of Mountain. Ari arũrĩrĩ. Daughters of Mountain rĩ na tukirwo nĩ Zwena na no twĩrĩtwo nĩ Lydia maũndũ marĩa mwĩkaga. No mũrathiĩ na mbere kana nĩ mwanogire? Tutinginoga. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnogio nĩ wĩra wa gũteithia mwarĩ wa rũrĩrĩ rĩrĩa we arageria kwĩyũkĩrĩria. Na muoroto witũ mũnene nĩ kũgĩa na airĩtu aingĩ mũno a kuma Central Kenya kana counties iria cikĩrĩ na arĩ a rũrĩrĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Tukamanyita guoko, tukamarĩria na tukamahe hope. Tondũ hope is very important thĩinĩ wa ũtongoria. Tukamera atĩ ona kwĩna all those challenges ta maũndũ marĩa mangĩtũma mate dreams ciao kana kĩoneki kĩao. Tukamanyita tukamarĩria na tukama introduce kuri aria mari mbere yitũ, aria mena experience na aria mena networks na connections nigetha ona matikorire. So that if you're in Nyeri county kana uri thĩinĩ wa ward ya Tugerware kuria gwitũ Nyeri na wina kĩoneki gĩa gũtongoria na ndũĩ ũkwambĩrĩria ha, ndũĩ ona atongoria maragia atia kana mathiega
fellowship cihana atia kana cikaro cihana atia twi hau ku fill that gap ithenya riu ria utongoria nigetha waka hari Waruguru wa Kiai ngakwira no uhote na makinya maya nimo ukuoya nigetha onawe your own dream, your own vision ikonekana at the end of the day. Taru ngirora iturwa cia ubunge na twanjiririe cia ubunge muno tondu governor no atatu na Laboson yake tutigire ruko tutigitwo na ngiro na tugatigwo na mundu gwitwo wa iguru. Bunge twina abunge 290 a guthurwo no atumia ni 20 na kindu. Ugwiciria ndikira atumia ni aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya atutire na atumia kana airitu ni youth women tutire nao kũrĩa bunge. Undu wa mbere nima uguo rauga kuona ati turi na a very small percentage ya female governors na female MPs na women leadership jani kana utongoria wa atumia ni ukoragwo uri very hard as compared to the male leaders. Ni hari so many challenges wagi wa besha uri wa mbere. Politics thĩinĩ wa Kenya they are very expensive. Ni ukwenda mundu wina muhuko, mundu wina besha, mundu gukota guthii ma fundraisers o weekend kaheana 100 ndagakiheane 200 tondu ona waheana 200 ni makuga ati riu we na we tawata we gamu ni uranyitia muno. Na you find that airetu areigi mena dreams kana visions cia utongoria mena githomo na mena ginya the right requirements cia utongoria but money is very important. Mwiritu akagambia, mwiritu urenda kurugama. Ukaga besha. Our politics ni cia branding. Our politics ni cia mashinani kuheana hema na iruri no turaheana iruri kuria mashinani. Ithuĩ citaga atia, mbete citaga atia. Nĩ ngũririkana rĩtwa rĩa gitu Kiambu no ndamenya kĩruri nĩ thaburi ĩrĩa nene. Ithuĩ citaga rũrĩnja. Rũrĩnja. Na ikombe cia plastic nyingĩ. Yes. Koguo mwiritu uyu athie fundraiser erwo ni atimia ati no muhaka aheane ikombe 200 cia plastic na aheane hama na aheane tent na aremwo maita maria maingi na koragwo akieherio thĩinĩ wa limelight ya utongoria na akaga opportunities cia guthie na mbere. Gutinia hanini ena utongoria thĩinĩ wake no akaga mbia kana akaremwo nĩ kũgũra indo icio cia gũtũma onekane mũno rĩngĩ nĩ tũhama tũu t-shirt twa kũhe andũ nduthi mau rĩu mũirĩtu ũcio angĩaga airĩtu angĩ akũmunyita guoko akumwĩra atĩ ona ũngĩaga mbeca no tũgĩe na other alternatives kana mibango ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩtũma ũthie kũrĩ atumia acio na makuigwe na maguthure angĩaga support system teyo ni oragira. And that is how airetu aingĩ muno thĩinĩ wa rũrĩrĩ arĩa mena dreams kana cioneki cia utongoria monagira thĩinĩ wa utongoria tondu rĩu gũtirĩ na hand holding kana kunyitwo guoko ukerwo nĩ mũndũ warĩho. For example rĩu tuge nĩ governor wa Kirinyaga ena experience ya gũkorwo arĩ governor na arĩ nginya CS na maũndũ marĩa agereire mwena platform ĩmwe nake na nĩ arakwĩra maũndũ marĩa we agereire. You're giving these girls encouragement no kamahe hope ati angĩthie handũ one network kana amenye kaundu keru kegio utongoria kana uteti ni arakwira. So you are in a space ya andu angi mena the same dream na kioneki otawe. The biggest challenge ikoragwo iri thĩinĩ wa utongoria ni guthii uri wika as a young woman leader. Ũngĩthii uri wika ikoragwo iri a very lonely journey, ukoragwo uri wika ona warumwo ona wanyororio kana kuhurwo physically kuria mashinani. There is no support system ya ukwira na rucio ri no ukerugamia ringi tucokeo haria until riria we ukona your own dream kana your own vision ni akorwo igithie na mbere. Kwina riri ya society gwitikira muiritu kana mutumia mutongoria society kaigaga atiriri Waruguru ni mwegai nuko matiri brother. Reke tuge hena ka improvement kanini turona muno kuria Central Kenya ukona riu nitwambia gwitikira utongoria wa airetu na utongoria wa atimia tondu miaka irari ho it was very hard kwira communities ati riu no uthure Waruguru wa Kiai MP kana MCA no riu niturona hena a bit of acceptance ati onake no atongorie onake ena what it takes ukorwo ari MP kana MCA no bado hena challenge ya ati we still ask no turoria na manama no mahote na niguo makire igire maragwithura niki. In our cultures unduire witu hena kaundu karoka ati riu ona muriaga atia ona muria thomu atia bado you keep on waiting no thĩinĩ wa aria rũrĩrĩ nitwageria kwariria muno nginya aciari aitu na communities aitu nigetha makona ciana ici makona aria aya ni andu ao ni ciana ciao ati ona o matherema ari aya matherema a whole community ni yatherema micii ni yatherema counties ni ciatherema. You put connection
ya utongoria na uthii wa nambere ati Waruguru wa Kiai ena kioneki na ena wendi wa kurehera andu a Nyeri mai no ahote we na athie amarehe ni mwana witu waturehera mai waturehera uthii wa nambere tutakorora ruginya agenda yake no it is me as Waruguru Kiai. Haya tareke tuke haha riri nigukoretwo na cieko cia riri ati gatika airitu kana atumia mundu enda kuingira utongori-ini nerahamwo kimwiri kwina a lot of sexual harassment kana gwitio sexual favors nigetha mundu aheo tungata kana aheo giturwa kana arugio ngathi tondu gutiri mundu ngiota kaingi ukoraga riri mundu ria wina ungeta kundengera ngathi no ri ni mundurume ni kuri maundu ta macio kana ni kuigirwo kuigagirwo tondu ndathoma nginya ngatheti na ngathoma nginya online maundu ni maingi thiini wa utongoria maundu ni maingi thiini wa uteti njoroge na maundu macio ni makoragwo mari maritu muno kuri mwiritu kuri airetu aria mari thiini wa utongoria na ni undu ingiuga ni ati if you're a young woman leader muteti ni kwiyumia na kwiyenda kunene muno ati onogero maundu macio na ni meragwo ati we ukaita ka mucemanio ukayuria kana ni wihariirie gukorwo ati utongoria waku urakinyanĩrio uracenjania njoroge na kendo mira mai mira ciaku ati utongoria waku urakinyanĩra ni tondu wa kwiheana kuneana mwiri waku kana other favors na nikio turoga atiriri it is much easy ikoragwo very much easier riria utari wika wena group irakwira atiriri no hote ukorwo ri MCA no hote ukorwo ri MP ona president wa bũrũri wa Kenya utagucenjania mwiri waku nigetha wone giturwa kiu kana office iyo no ni kwiyumia ni kwiyenda na gwitikira ati nie kwa kwineana no gutume dream yakwa ikorwo iri postponed andu magoka umuthi na magakuhituka magutigo haria ta gwitu kuria Nyeri rimwe andu ni manjuragia Waruguru wa Kenya niguo warire maundu motongoria ri utaomoka lini ukagia kanyamuri you know tuone ni ono wake ayoka ukakira line no those lines ri gamera rugano rwakwa rwotongoria it is slow but sure o muthenya na a different step na lesson tijeru no kirete gwikari ni kugia na legacy ati regi dream ciakwa ciakinyanĩire because I compromise myself kana ngeriganirwo kana ugo wakiuga ngicenjania ate gucenjania no riri ati waiga wewe yoya na nyendaga rugano rwakwa rukorwo ruri inspiration kuri airetu aingi muno ati your dream no yae guka umuthi it may not come today ona rucio na no ikare many years uri o haria makoka na makuhituka but postponing tikuga ati ndigatwika all you need to do ni kumenya ati riria ugakinya hau we hugurari what will be your legacy ni kwiyumiria na kwiyumia na kwigurukia hanini ugakwigurukia hanini thiini wa utongoria ni ukorwo uri na in English we say maddening yourself ni kwakwo ndoro ugokira kiroko kauga ngitoga Waruguru wa Kiai ni maharia ni haria ni hodenda guthie na hena challenges nyingi muno no guthie ona hena mwaki ni nguruga no guthie na no nguruga na no gukinya utakwirwo ni mundu utakwihugura utagwitigira ona shirwa GP nere arauga atiriri Ngai does not work na igwe no makokoro ina self confidence kwetikia your own personal self witongorie weta mundu ugere nie my dream is to become the next Nyeri town MP uga amen njoroge amen my dream is to become the next town Nyeri town MP na haria hena so many contenders na mena besha na maona maundu manene ona nio system tukiheana example no na kuri oguo ona ndi na kioneki giako ona ndi na hinya ona ndi no hoti okorwo ngithi handu haria lakini we must be careful with ourselves we must be careful na ugi witu na mire yitu na twiyende because we are important and we are valuable. Ndero nyambe gogenya ni mundu mwathoma nake witagwo Miriam Mwangi ucio no wakuria gwitu kiambu. Yes. Miriam ajanajira kuria mwari classmate anajira kana university kana ni secondary no a professor runi hindi ara mwari ni arathomithia university. Yes.
we went to the same university and ni mwitu mugi muno very principled na ndageithika ajira ngeithiria ati mwari kirathi hamwe on a hostel yes haya tareke tuke haha riri wajira thina umwe wa airitu na atumia ri ni kwaga mbeca riu mwe daughter of mukumutira kumbia tondu ni mwake mumenta na mamwira ni mariu eka airitu ni tuona no hote gutongoria no kani uri fatara mbeca ugithi gucaria gitura gia kuria magumu na ndacaria ndaiga magumu tondu magumu gutindi kuhurwo ni Kamau mentorship ino itu ri ni ya kumuonia kuria mangithie na mone uteithio then wa bũrũri wa Kenya ni kuri so many organizations ira cikoragwo cina muoroto wa guteithia airitu anini no the difference ikoragwo ati gutire na that information link haya na mutongoria ena kioneki no da na information ya kuria angithie na one uteithio so we are a bridge Waruguru ni arenda giti na haria hena NGO kana hena organization ingimuteithia na information kana mbeca kana system ya branding kana regi all any other forms of support thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa ũtongoria and so we assist them on that level atukamariria umuthi ingiona like there's a girl called Cynthia kuria gwitũ Nyeri ni ena kioneki gia korwa ari mutongoria thĩinĩ wa Mathira constituency na Cynthia umuthi angihurira thimu anjire nie ndina events kuria Mathira ngurara ngithie ngetha ndimuhe rugari wa ũtongoria ati ona arugama ndararugama ari wika ararugama ena jeshi yake irokete kumu support na kumuonia ati ena arata ruona ndu kuria Mathira makona Cynthia ndakoragwo ari wika na uguo niguo athuri makoragwo mari thĩinĩ wa ũtongoria it is very hard wone muthura githia ari wika mathiaga mari jeshi mathiaga mari team makendia guoya na ma V8 makendia guoya na ma V8 kuria But the more intimidated when maundu ta mau ringi their perceptions cio ũtongoria and they are very important ugithia gicagi na V8 ithatu uguo inya ciumanite thutha ri weru mheshimiwa na maginya ugetongia chairman kiongozi ngota maundu macio mothe riu mwitu munini dai na V8 agwika atia niethe arata angi aria maguthie nao ati mutumia ucio ri Mathira amuona akona na manama Cynthia ndakoragwo ari wika ena arata akuma na kuria kungi na ni maramuhe support so perception yore in the minds of mwikia wa kura kuria Mathira it is very positive hari Cynthia no guthiaga uri wika we weak how you know trying to have your own progress or it is very hard tondu kuria ja hena aya V8 ni waige hena ginya election violence hari atumia so community that area rureri community ni koragwo iri njega muno kuinena rugari na mentorship na kuheana hope as a group no ageje ni mundu etagwo Muthoni Mugai ndika ni Mugai akandika Mugai no ngwĩcia ni Muthoni Mugai aranjira atiriri good morning geithia the village girl thoughts and dreams no ni mundu kurumagirira muno akaiga ni endete uria wandikaga because you are witty sarcastic na intelligent writing ati agoni kwandika ona mwiritu ngirathikiriria tha ici gwitwo Makena ni akenaga ni uria wandikaga haria online mundu maria wandikaga ni matumaga riri meciria ma mundu go provoke thought ndageri gucaria kigo giko kiega gia kuga ni matumaga ukarahura meciria ma andu angi na andu makanjia kuona maundu na muturire ungi koguo no urageria kwarahura andu na kaundu kau kanini ureka uria ciani kanini kuria online na no ucio mwe ni umwe na ndakwira Makena ona akena ungi gamera thengio muno ni kuhe support and for the kind words odore ni giguhoro wa talents muno hari mbeu njithe ni ati geria the best you can do uri mundu mwithi na muno andu ethi aruriri ni njirageria muno andu aruriri tondu thanathie other countries na gathi mabũrũri maria mangi na ngona uria omako meendete no uria omakoragwo mena urumwe wa kumenya ati umwe gwitu athie na mbere ithuothe ni twathie na mbere ni encouragement ire ngihe aria ruriri ona the sons of the mountain ni kugeria ona ikorwo even if it seems hena uritu atia wagi wa besha rigi hena self doubt geria tu tondu the biggest regret ire andu makoragwo menayo ni kwaga kugeria ni ngiambiriria wira wakwa wa online writing na muno ngende kuhorwa poems na short stories yari o kugeria kuona kana no ngorwo the next Ohome Mutahi kana Whispers who was my mentor and still inspires me ginya muthenya wa umuthi ngiandika na ngiambiriria andu ni manjiraga hihi ni urageria muno ku mimic Whispers ukofia Mutahi Mutahi and he's also from Nyeri no korwo ndakuire ngoro muthenya ucio nderirwo ati ni huana mundu ungiri
muthenya wa aya ngitoroka thutha mutheri ta makena nani tutingirakora makena ndageraria uhoro wako. Yes, good. The biggest effort geria tu aikorwo ni uini aikorwo ni wira wa moko geria ugega ati ndageririe ngigwa instead of diageririe in its entirety. Hena mutumia riu ni ta mami witu ni mukurakuru no ni ndete maundu ma utongoria wa atumia aranjira atiriri gukorwo ati atumia ni aingiri gukira arumeri tugu ati ni meguthura their own wa mbere ni uhoro wigie unduire witu culture and the people have been socialized plays a major role in influencing choices ati gukora atumia kana ria tukuritio tukoni arume tari mangiamba kuheo twakurie tu ati kwina male school headmaster mutungatiri mudrume chair of the mutongoria wa munada ni mudrume chief ni mudrume mbunge ni mudrume kansela ni mudrume rutikeje gwitikiria ati utongoria gio koi wake warume tajira kauru kauga kiria muragiri gukanina ati kauga ona gutikari wendo no marathi magithomaga twageria kuonia andu a ruriri mari a ruriri na aciari aitu muno mbica njeru ya utongoria na mbica no njeru ya utongoria irambiriria mucii tukarora micii itu tukona ati ku twina atumia our mothers nao ni atongoria ati micii iyo irathie na mbere ni wira wao tukarora ciana citu cia iritu tukona uria mageragia ta haria kuria gwitu Nyeri ni kuri salon itagwo Agape salon iyo iri airitu 12 airitu anini mokiraga kiroko tene na ciana ciao mugongo magathi wira ucio iyo no mbica ya utongoria maita maria mengi tugeciria uhoro wa utongoria we think about Michelle Obama tugeciria uhoro wa aria mari akina Kamala Harris tukariganirwo aciari aitu. Our mothers are also Michelle Obamas. Tondu micii itu githomo gitu mirire itu ni wira wao ni hinya wa moko wao moko mao. That is leadership. Kwa invent bisha ya utongoria kuonania bisha ya ithui turi ari arurire ona aciari itu and our grandparents ona oni atongoria ni tura shape image njeru. Ru ukona your mother eno hoti wa korwo just beyond being your mother no akorwo ari MCA no akorwo ari chairman wa munada ucio uragweta no akorwo ari chairman wa kanitha ino ya PCA akorwo ari deacon kana akorwo ari mutongoria wa kanitha o haria hothe utongoria uri in all spheres of influence bisha yo zero iroya ithui who look like us tigaru Michelle Obama tigana nacio metagwo the first female president acio wa Africa our mothers airetu aitu ciana citu painting a picture ya ati Waruguru o wahana ri tutakorora aria manya na kujera bururi ena the same capacity ya gutongoria na that change niyo igutuma riu kuria mashinani wona ni maroya ciana cio magathura ta Maria MCA kuria tharaka nithi hena a lady etagwo Cast Misheni a very young lady rarikire university muthenya ungi na even in Sagana ni aririe president na keria wega muno mwiretu ucio aginyitwo guoko ni andu atharaka nithi ena potential kuma ari MCA inya akorwo ari governor ona president because she looks like us ni umwe witu ni mwana witu wa gwiciarira na kurera and she looks like us no wagejo ni Isaac Ngige wa Kenya ite ajira ni murata ndika ni gwake ira mai aturari kwa gutire mai ambassador mai no arandika Facebook na no arahoera andu akinyite makorwo makiona mai na ni ndimwiraga daka lose hope na ngahoya ati andu a thirikari tana water mheshimiwa wa Kieni na ari angi ni monaga message ya Isaac Ngige ngetha mwisho Kenya ite from 1984 makorwo mena mai ariria kaire tugetagwo Mary Norman ira kuma kuria munada subukia ona ko ndikaiguaga kienda utongoria takaririe ngokanyandikira kioneki nyigumwira kioneki yake kira kiri thiini wa ngoro yake ndakananya guteaniria ona kungithia atia ona angiaga na akorwo ena so many challenges ndakananya guteaniria kioneki giake sio lazima ati rucio nigikahinga no for as long as ari muoyo nigikahinga ura ningimwira ni ati eyumirie andu akwa mamumenye oguo ari ambiririe practice yo tongoria ambiririe kwariria andu ambiririe kumaga na kuja kanitha akaria na atongoria aria angi ngetha riu amenye uria barabara igithiagwo na agie na arata eru ndandikire message haria Facebook nigetha ngode na namba yake ya thimu we begin talking nake tumuhe nigetha akorwo ari part of this community ya aria ruriri amenye ati ena andu angi mahana take
mena the same dream, mena the same potential, and we can work together. Kigerio nĩ kĩraimire ira ya KCSE. Airĩtu ingĩ matithomithĩ, airĩtu ingĩ maramenyerete rĩrĩ na ndĩrahũthĩra airĩtu tondũ mũthĩ tũraria ũhoro wa airĩtu na atumia. Airĩtu maramenyerete arĩkia akĩhũrĩrwo ngengere akerwo nĩ kahinda ga gũthiĩ kũrĩa, nĩ kahinda ga gũthiĩ gũkoma, nĩ hena watho. No arekererio oka university kũndũ kwa ingĩ marorĩra. Tarĩria airĩtu cio tondũ ingĩ nĩ megũka university. Tũrona hena kĩndũ ngirigana rĩa 40 marathiĩ university na angĩ mathiĩ college kũndũ matarĩ athagwo na kũndũ matarĩ karaga mũhuko-inĩ wa mũciari. Nĩ mende. Kwenda nĩ kũmenya atĩ wĩna kĩoneki kĩnene mũno na wĩna potential ya gũkorwo maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gũkorwo wĩnamo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kwenda nĩ kwenda mwĩrĩ waku. You become very selfish with yourself. Na focus yaku ĩgakorwo ĩrĩ singular. Atĩ wewe umire kwanyu Subukia. Wĩ wika. Ũgĩthiĩ Nairobi University gũthomera course ya accounting kana watho kana business. Na course ĩyo nĩyo ĩgũtũma ũkorwo wĩna mũtũrĩre mwega wa harĩa kabere. Stick to that focus. Rĩrĩa weherera hau maũndũ ma drug abuse, kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, pregnancies, ũkanjia mũtũrĩre ũngĩ ũtabangĩte. Na nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno. Niĩ njĩraga airĩtu anini, I am a mother. Thabarĩ ya kũrera ciana ĩkoragwo ĩrĩ very expensive. Na ti thabarĩ ũkwĩharĩirie. Rĩu no anjĩrĩre maũndũ mangĩ. That postponement ya kĩoneki gĩaku na focus yaku nĩyo ĩtũmaga mũtũrĩre ũkorwo ũrĩ very hard. Koguo hakwa nĩ kũmũhoera akorwo ena focus. Akiuma Subukia kana kũrĩa guothe akuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Oke Nairobi ena focus ya gĩthomo, focus ya ũthii wake wa na mbere na kuona her future. No agethio nĩ rĩrĩ, no agethio nĩ kũrĩa Nyĩrĩ ndona kwĩna andũ aingĩ mũno maragũsupport. Rĩu mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, ũtagwo Martin Ndirango wa NCCI, iria ciana Kenya National Chambers of Commerce and Industries, nĩ CEO wa Nyĩrĩ. Anjĩra nĩ njata yaku nĩ ũĩkaine kwĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Joan nĩ ũmũĩ, Joan nĩ ũmũĩ. Joan wa Royal Media. Ndĩmũĩ Joan. Anjĩra ngũgeithia mũno. Ndageithia. Kĩrĩa itarĩ ndamenya nĩ kana onake nĩ arĩ rĩrĩ. Political ambitions kĩu ndĩrahota kũmũria. Ũmũthĩ nĩ hena raini ngima ya mũno ya ngeithi. Rĩu ndika nĩ ũkũhe ndeke mũno nĩ ngeithanie. Geithia andũ erĩ atatũ. The first person ngenda kũgeithia nĩ Governor wa Igũrũ. Tũgũthiĩ Kĩrĩnyaga, and I want to give an example. Tũgũthiĩ Kĩrĩnyaga mũthenya wa International Women's Day. Na governor wa Kĩrĩnyaga nĩ arĩ team yake ya protocol na communication. But on that day, akiuga atĩrĩrĩ, I know ndĩna my own team ya communication. No nĩ ngwenda Waruguru wa Kiai akorwo arĩ MC thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na Gĩkũyũ. My English is better than Kikuyu. No ndathiĩ na mbere ngĩ-improve. Na akĩhe microphone for 20 minutes. Ngorwo ndĩ MC. Ngĩinaina, ngĩhoya, all those feelings ndaĩ nacio mũthenya ũcio. But when I was there, the MC, ngĩona what she was trying to teach me. That when a mũndũ ũrakũ-handhold, you can be anything you want to be. Atĩ ona ũgĩtigĩraga wegeria tu. Ona wĩna guoya atĩ ndũkũiguo nĩ andũ, or maybe your Kikuyu is not very good, wegeria tu. She gave me 20 minutes. Niĩ ngiuma hau, ona mũthenya wa mũthĩ nĩ njĩraga andũ, in the next 2 years, ũkorwo ndĩ mũmereke thĩinĩ wa Inooro TV. Amen. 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 Aheire kĩũndũ kĩrĩ ho ngĩona haiya. It is doable. It is doable. Yeah. That is the mentorship you're talking about. Arĩ othe a rũrĩrĩ matongoretio nĩ Lydia Mathia, Abigail Zuena, Debbie na Njakwe. Ĩyo nĩyo team ya arĩa a rũrĩrĩ. Na the other branches thĩinĩ wa all the 10 counties na maitũ wa Ngũi, Mrs. Kiai. Igakũmũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩakũrehe thĩna mũno kũrĩa Nyeri County. Ũcio nĩwe ũnderete na akua mũrigo wakwa wa ũtongoria na mahoya na kũ-support mũno. Na athuri othe arĩa masupportaga girl child. Nĩgetha mwana wa mũirĩtu akinya haha akinyite, nĩ arĩ support kinya aciari. Na aciari ũcio, one of the parents ni the fathers. Nĩ tũrona hena a very big change ya our children, ya the fathers support airĩtu othe thĩinĩ wa ũtongoria. Na marama support na mbeca, kũmarĩria, kũmera no mahote, even in a cultural settings, tũkona atĩ nĩ mareyumĩria kuga atĩ ciana ciao no cihote.
na gwambĩrĩria na ithe wa Wairimu rĩu niĩ nĩ nina Wairimu ithe wa Wairimu rĩu onake nĩ akoragwo arĩ I admire ũrĩa akoragwo ena focus ya kũ make sure atĩ ciana ciake cia airĩtu nĩ cirakora ciũĩ atĩ they can be anything in the world na nĩkĩo tũkoretwo every time we see a man agĩsupport mwana wake wa mũirĩtu it is always a good thing tondũ ĩyo nĩyo future and when the men agree when men support that is it tondũ nĩ gũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomithio nĩ ndathomithio kĩndũ gĩtagwo ona ndĩgũkwĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo KPI key performance indicators rĩ mũratanya gũkorwo na atumia ta igana mbunge atumia ta igana MCA atumia ta igana governor ago bibia nĩ kwĩtũka rĩ senators atumia mũrona ta igana mũnge mũratarget ta igana ũguo makĩria gũkũ central target situation ĩrĩa tũkuona atĩ in Central Kenya hena two that's gender role no njoroge tohoro wa MCAs tu kana rĩngĩ governors na kũrĩa kũngĩ ona wa marĩ advisors ona wa marĩ CECs marĩ chief officers marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo no progress tondũ rĩrĩa ũrĩ kuona o kana tuna debate yo tongoria we concentrate muno thĩinĩ wa public service na muno wa elective seats tukariganirwo nĩ harĩ other spheres of influence you can become an advisor Talidia Mathia ni advisor wa Ministry of Public Service Youth and Gender and she's doing very well no korwo le maundu maingĩ muno thĩinĩ wa thirikari kana even private sector na bado no ũratongoria our dream ni kuona atĩ arĩ aingĩ a rũrĩrĩ they are able kwaria maundu ma rũrĩrĩ na maundu mothi wa na mbere o harĩa marĩ kanitha marĩ mĩciĩ marĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa elective kana nominated positions on a private sector handũ hothe hena kana harenda manpower we want to see as many as possible niki murenda atumia arĩa murenda mathurwo murenda makorwo na ikĩro irĩkũ cia ũtongoria the biggest requirement ni ngoro ya wĩra bũrũri ũyũ witũ ndũkoragwo kana wĩna shortage ya andũ arĩa mena ngoro ya wĩra the heart for the job atĩ warora andũ agĩa kanja you feel their pain when ruo rwao na nĩ ũrama understand we want gũkorwo twĩna atumia aingĩ mũno na airĩtu anini arĩa marathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge kana MC kana kũrĩa guothe magũkorwo mena ũtongoria na maririkane andũ ao ngoka Nairobi wĩra no ngaririkana andũ a Nyĩrĩ ngamathĩra andũ a Nyĩrĩ handũ hothe hena discussion ya ũthii wa na mbere wa Nyĩrĩ ngaririkana andũ acio na ngacoka mũciĩ maita maingĩ tukaria na andũ aya tukaiguana ngakua mũrigo wao wa wĩra na ũthii wa na mbere tondũ maita marĩa maingĩ nĩ twĩraga tukariganĩrwo we come to Nairobi and forget no tũngĩgĩa na atumia mena the heart for the job energy yao nĩ agũteithia na kuona atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩna ũthii wa na mbere how not to a very big change in our communities ndio kana hĩrĩngĩ wĩna any parting shot makĩria kwĩ mũirĩtu ũrĩa wa kwĩrorera mũtumia ũrĩa wa kwĩrorera na the support kuma kwĩ tharaja community tondũ community wa njĩra twa atumia kwĩna nginya athuri na kũrĩ na andũ makĩrĩ na iturwa matiganĩtie nĩ atĩa mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ ndaretigĩra akĩrekereria gĩturwa gĩkĩ kwĩ mũini mwana wa kairĩtu parting shot yakwa kũrĩ arĩa a rũrĩrĩ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mathiĩ na mbere na gũthoma na kwĩtongoria o enyewe na kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoma na njĩra oke acenjie societies kana communities citũ nĩ tũgĩona ũhoro wa resilience kũmenya atĩ maũndũ marĩa tũrenda no maya gũka ũmũthĩ kana rũciũ no magoka ũhoro wa kwĩenda na gwetha gĩthomo na networks nĩ tũgĩe na andũ na arata erũ arĩa magũtũteithia thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya ũtongoria ũkwĩna Kamau akinya haha nĩ kuga mathaa maitũ nĩ mathira no tambetige tareke aranjĩra atĩrĩrĩ we tumuige ni kamiru akia mabara kuria karati na njira ngugeithie muno haya ungegacoka kanjira atiriri atumia macoke kĩrĩkanĩro-inĩ makore atumia atongoria matigetigire kumira king'ang'a-inĩ ũũ nĩ mwarimu Gĩterwe kuria Ndaiga ati mũndũ agetigire gutongoria o whichever wajira o kario hetwo o ka utongoria kario rona wetage kanini ndugateanĩrie kĩoneki matigateanĩrie cioneki ciao cikorwo cirĩ ngoro-inĩ ciao na mamenye ati in the land of the living na magakorwo mena thabarĩ njega ya ũtongoria na kwĩyũmĩrĩria na kũgĩa na ũcamba kama ndũgĩa kĩũria kĩmwe kwĩ mũndũ gwĩtwo Waruguru yageithĩka mũno
na nä ndaigua må kä tara mwä rä tu kå rä a thubukia å retwo wa må tate å horo wa kä oneki ndona hau no hau menderetie arä rä kå rä mä ra kä oneki nä maå ndå marä kå må ndå arabatara gå korwo agä ka nä getha ahote kå rä mä ra kä oneki kä rä a enakä å ndå wa mbere nä kwä tä kia gå tirä hä ndä å ngä rä mä ra kä oneki å takwamba kwä tä kia we mwenyewe å menye niä ona ndä cubukia na kå u nä kå raihu må no bado ndä na kä oneki gä akwa na ndä na maå ndå marä a niä ndä namo atä ingä maheana kana ngeria å horo wamo no ngorwo ngä make a difference å tongoria begins from the self ti å horo wa må ndå gå kwä ra atä kamau no å hote no maka ä korwo nä muoroto waku and your own energy kuma thĩinĩ waku once you believe in yourself ĩkoragwo ĩrĩ raithi mũno arĩa angĩ nao magwĩtĩkie tondũ nĩ marona energy yaku ya ũtongoria na makona atĩ ona we mwenyewe harĩa ũrĩ wĩna hinya and you have the interest ya gũtongoria so to that lady ndĩramwĩra ambe we mwenyewe etaka mũcemanio na agĩe na decision atĩ she has what it takes ũkorwo arĩ mũtongoria once she decides ũguo rĩ everybody else within either marĩ aciari kana community kana kanitha even the other leaders nĩ makuona ũtongoria ũcio good wacoka uga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũraheana rũrĩnja nĩ rũrĩnja ko marĩ ta irũrĩ mathaburia maya manene na mũndũ ũtarĩ na ũhoti ũcio rĩ ground nĩ tough mũno kana nĩ kũritũ no nginya andũ maheo kĩndũ nĩgetha mathure mũndũ ĩyo nĩ mindset itũ tũthomithirie voters atĩ nĩgetha mũndũ athurwo oke na kanyamũ oke na V8 ciganona no teka mũrigo no meta marĩa maingĩ na rĩu ona mũingĩ nĩ ũrona ũrathura mũndũ ũcio tondũ nĩ akũhire 500 no amũthura mĩaka 5 na ndũramuona wĩra wake no kwambata icio kũneana basarĩ kũrĩa aratake so the mind change kana mindset nĩ gũthura mũndũ ũyũ wĩna mũrigo wa wĩra na mũndũ ũyũ wĩna the heart for the job nĩgetha ona oka Nairobi bunge no araririkana mathĩna manyu na no aroka mũciĩ kũmũteithia kana kuona ũrĩa mũngĩthiĩ na mbere no thĩna ũyũ wa irũrĩ nĩguo thĩna ũyũ wa mbeca na marĩthũ na mahema how many times will you buy ũkũgũra cigana because like now in Nyeri town ndũngĩ afford kũgũrĩra andũ 60,000 o mũndũ kĩrĩa arenda koguo nĩ mbica ya ũtongoria ĩcenjie atĩ ti ũhoro wa irũrĩ ti ũhoro wa mbeca ti ũhoro wa gũcana njacikeni nĩ ũhoro wa kĩoneki gĩa ũthii wa na mbere harĩa mũndũ enda kũrũgama no cioka rĩ tũrĩe no tũkahe ũrĩa ũtatũheaga Thank you muno atiriri ndendogeithie tondu nderongwire geithie riri mashabiki aku wa village girl ni ngukuritie horo wa village girl na kwina mashabiki maingi muno marerera mashabiki akwa all the village girl thoughts and dreams thank you muno ni go support throughout the years this is my 8th year kwandika page niyo and I love your support very much ni tumaga njigwe na ni ndire wika na ga aspire ati muthenya wa mithenya I'll be a writer on the Daily Nation. Ndiye munene otawahome mutahi whispers in the land of the living. Tukimuramura tukamuramuraga Waruguru Kiai ena page ngima the same page ĩrĩa wahome mutahi akoragwo akiandika hau niho thiete kwandikwo nani kabisa. Thank you very much. Asante sana. Ndewe mwe akurathime wacoka thi ugeithie Lydia na ungetherie Zuena acio ni June ndimarehete haha na ari othe arurire haria hothe mari na Kamau ni arabanga uhoro wa Son of the Mountains. Kamau ni ndiratha riri no turambire turagia na gatata karoka mbere welfare society ni mbeca irethwo ni ndi in charge wa mobilization ya mbeca cia group yo iretwo ariu a kirima koguo ni guka mungenda technical assistance muri group yo uragweta technical assist professional assistance tuhurire ithimu free of charge tumuteithie nigetha mwari warerire agitherema ona ke boy child no atherema riu Waruguru gwenda wiki oguo ni ndaigua wauga atiriri ona no ati kundu werirwo tuke MC ni governor wa iguru uge panic muno ni ndo akoria ikoyo and all that wauga na ni uri ukaginya kwa inoro riu ndenda urorete kamera ino ibere yaku ri uge uhoro handu-ini haitu tamumemerekia then the next brief handu ha Inoro TV tukamwendereria muthenya mwega na muthi na mbere kwirorera TV ya Inoro. The next time shall try harder. But like I said better in English. That was good.